Athuria ya ndũrĩrĩ itiganĩte maugĩte ithenya-inĩ rĩa maabitha a ũgitĩri gũkinyĩrana na aici a mahiũ ũrĩa kũratuĩka maramenyekana moete mweke ũcio kwagagia andũ matarĩ na mahĩtia. Shuhudi ambayo tulikuwa kwa maneno ya ng'ombe ya baina yetu na Pokot na Samburu, tulikuwa kwa mpangilio ambayo alikuwa inafaa, na atuwalaumu wenzetu wa Samburu sababu wenye wanataka kutupikanisha ni serikali. Wazee ni wale walikuwa wanaenda juzi kuhangaika kutafuta wakora, wakaenda mpaka wakapigwa wakawekwa majera. Alafu baada ya hiyo leo serikali baada wakuje watafute hawa wazee wapeleke waende watafute wakora mali wako, wanakuja na wanashota ng'ombe za hawa wazee, na hawa wazee ni wazee wa amani. Hiyo kitu imetushangaza sana. Marateta ati kuri muthenya wa Jumatano maabitha acio a borithi marayũkirie ng'ombe 70 cia Akireni Miro na ingĩ 32 cia Karanchi Ekare iria irarĩithagio mwena wa Posta Mogwarak. Maugĩte ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũici wa mahiũ ũrĩa matabanirio ciumia 2 hĩtũku rĩrĩa aici a mahiũ methaĩte na mĩcinga mahithũkĩire ahũri a biacara magũrĩte ng'ombe 67 na magĩcierekeria thoko-inĩ ya mahiũ ya Mogwarak no cikĩiywo matakinyĩte. Twarĩra thirikari riboti atĩ ng'ombe nĩ maciona tondũ maingĩrĩte nginya kiugo thĩinĩ getha marute ndume icio no gũkĩrema ũguo. Kuo nĩ ingĩhoya thirikari ũguo mokire kuoya ng'ombe cia arĩithi cia Bogoti kũrĩa Posta matineka kĩhoto tondũ ng'ombe ci kũndũ gwĩtagwo Nyariti na mĩcinga Nyariti na mĩici Nyariti no ndĩrĩ haha Posta. Wanajua pali walienda kupigana na wakashindwa na wakatoroka wakiona ng'ombe ika hapo, na sisi kama wazee tulifanya juhudi ya kwenda kutafuta hiyo ng'ombe na tukanyoroshwa. Kuna wizi umefanyika juzi sehemu ya Posta na tunashughulikia hili swala. Tukizungumza hivi, officers wetu wako kazi kule mashinani kulishughulikia hilo swala. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyĩrĩ, akiuga mbũtũ ya maabitha a ũgitĩri nĩ ĩrakinyĩrana na ekinaĩ acio. Gũkĩrĩ ũguo, nduthi ĩyo ya athuri marenda abitha a thirikari makorwo na wĩigĩrĩrĩki na macokie mahiũ macio, gũkũ commissioner ũcio akĩrutĩra aici a mahiũ mũkana. Tunazidi kuwaomba wale wanazo bunduki haramu wazisalimisha kwa serikali, la sivyo tutaziendea pahali wako. Thirikari nĩ famire Nyariti thĩinĩ wa Laikipia, Nyariti thĩinĩ wa mũhaka wa Samburu na Baringo, na Nyariti ĩyo no ĩkoretwo ĩgĩthumbũra Samburu County. Indo iria ciothe mena cio makĩria ma ng'ombe 3,000 ci hau nĩ cia kũiywo Samburu na cia kũiywo gũkũ Laikipia. Ngiribotera Inooro TV kuma Ormoran, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.